Thengiũ mũno, twacokereria na ngũririkanio rĩngĩ twĩ gũkũ mwena wa JKUAT, kana Jomo Kenyatta University of Agriculture. Agriculture and Technology, na twĩna Madam Ann, nĩwe ũrakorwo agĩtuonia mũtaratara kana process ya gũkorwo tũgĩthondeka yogurt. Na ngũririkanie ũyũ nĩ ũndũ ũrahanĩka gũkũ thĩinĩ wa university ĩno, na ndĩrakwĩrire muoroto witũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ twaruta ũgĩ ũyũ wĩ thĩinĩ wa university na nja. Nawe mwĩroreri wĩ hau ũrigagwo ũrĩa yogurt ĩthondekagwo, na ũngĩenda gũkorwo ũgĩthondeka yogurt, no ũgĩũke gũkũ ũkorwo ũgĩthomithia kana ũkorwo ũkĩona ũgĩ ũrĩa wĩ gũkũ, nĩguo ũmenye kana nĩ ũkwambia biacara we wĩ mũrĩmi ya gũthondeka yogurt. Na Ann, tu tuma haha homogenizer, watwĩra iria rĩu haha rĩ rĩatigĩrĩra rĩtinagia cream kana kĩrimũ rĩ, rĩũkaga rĩu kwĩ itangi rĩrĩ, tiguo? Ĩĩ. Na rĩu haha nĩkĩ ona rĩo rĩna heater? Ona rĩo rĩna heater. Twĩna heater itangi matangi macio mothe nĩ ũndũ wa no ũke kĩroko ũkore tangi rĩmwe heater ĩtireka atĩ, koguo no nginya ũkorwo wĩ prepared. Ĩĩ. Rĩu rĩoka haha? Rĩoka haha tũtigire ĩ 65, na bado iria ritũ nĩ 65 degrees. Koguo kuma itangi rĩrĩa rĩ no nginya no ũmaintain, nginya ũmaintain kĩrĩa gĩaku kĩa temperature, onakorwo nĩ rĩkorwo rĩ thĩ itigakĩre 60. 65. Okay. Ĩĩ, ĩĩ. Koguo rĩoka haha ĩ no gũkoroga tũgũthiĩ na mbere gũkoroga, ĩtagwo rĩu pasteurization, nĩyo rĩu ũgũkoroga, ũhold, ũthiĩ na mbere tu gũkoroga for 5 minutes ũguo rĩngĩ. Ĩĩ, gũtiĩ gũcool, no gũtirĩ maĩ, no gũkoroga tu. Ĩĩ. Na haha rĩrathiĩ na mbere gũkorogwo nĩkĩ bado? Nĩ ũndũ tũthiĩ tu tũgĩ ingredient citũ bado ithiĩ na mbere o na iria gwĩka atĩ na iria starch na cukari. Na cukari, ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tuongereire rĩu haha? Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu haha rĩgũikara kahinda kaigana atĩa? 5 minutes tu, ĩĩ, nĩgetha temperature citũ nacio itigakorwo cithiĩte thĩ. Ĩĩ, warĩkia gũkoroga ũgũ kwĩna pump bado ĩgũkorwo ĩ hau, tũgoka tũkahĩtũkĩra haha. Haha naho nona hena kĩrĩa tap, mũberethi, no ndĩmwĩte mũberethi. Koguo twĩkĩte ũguo no tondũ no tũ produce more than 500, so this one ĩno no ĩ hold 1000 liters, nĩkĩo Gĩkĩ nĩ kĩnene. Twĩkĩrĩte ũguo. Ĩĩ, nĩ the same na ĩrĩa ĩngĩ. Koguo tuona iria ritũ rĩtingĩgenera ici igĩrĩ, no tũhũndĩre haha. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo akorwo nĩ 500 rĩu tũpampaga ĩgathiĩ haha nĩ 250 250. Iria rĩaku bado nĩ tuge rĩu nĩ around 62 63, rĩoka haha. Rĩu haha nĩ ici igĩrĩ tũciĩtaga fermentation tank. This is the final nini ya iria ritũ. Rĩoka haha tũgũcool rĩngĩ, tũthiĩ bado tũgĩkorogaga, tũgakoroga na bado tũkahingũrĩra maĩ nena outlet, ũcool nginya 40 kana 42 43. Na haha rĩ rĩgĩũka matangi-inĩ maya rĩ, bado tũreruta rĩ 65 degrees, eh? Ĩĩ, na akorwo rĩ thĩ mũno, rĩ thĩ no rĩ 62 63 hau. Ĩĩ. Aha, rĩu rĩoka haha, haha wauga nĩ fermentation kana? Ĩĩ, haha nĩyo rĩu tũrenda yogurt itũ, nĩ final stage, ĩtagwo fermentation tank. Ĩĩ, rĩu haha ũgũcool, ũhingũrĩre maĩ rĩngĩ o ũrĩa ngwĩrĩire na outlet, na tũgĩkorogaga iria rĩaku rĩkinye 42 43 the temperature. Ĩĩ, rĩakinya 42 ũhinge, ũhorie gĩkĩrĩa gitũ gĩa gũkoroga na maĩ aya. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo culture. Culture nĩyo ĩtũmaga yogurt rĩu yaku ĩferment, ĩtuĩke rĩu iria ritũ rĩtuĩke yogurt. Rĩu tondũ itũ twatũmagĩra probiotic, ĩtagwo probiotic. Kwĩna various type of culture wenda, no itũ rĩu probiotic itũ twetaga probiotic, no that no ĩyo tiyo fermenting kĩrĩa itũ twetaga Yoflex. Rĩu no wĩkĩre ĩyo rĩu na depend na kana nĩ 1000 kana nĩ 500. Kana nĩ 500, use 2 teaspoons ama 3 teaspoons ya culture. Tũkoroge just for one minute, alafu rĩu tũtigane narĩo, ũreke iria rĩaku rĩsettle ũtegũrĩthumbũra for 8 good hours. Ĩĩ. Na no nginya ĩkoragwo in a very high tight nini. Nĩgetha ndũgeke atĩ temperature. Matangi ma no nginya makorwo mahingĩtwo biũ. Ĩĩ, no nginya ũhinge biũ. Hĩndĩ ĩyo bado temperature 40? 43. 43. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩgathiĩ thĩ na ndĩkambate makĩria hau? Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa weka ũguo, kĩrĩa gĩaku gĩtikumĩra ũrĩa ũrenda, that thickness tũrenda, thickness ya iria rĩu rĩkorwo rĩ and the rĩtigakorwo ciĩna lumps. Ĩĩ. Makũmbũ. Ĩĩ, ĩĩ. Okay. Macio. Rĩu rĩikare rĩu hau mathaa 8? Ĩĩ. Ĩĩ. Mathaa 8 nĩguo rĩkorwo rĩa rĩka atĩa? Rĩu mathaa 8 makinya ĩ, ũke ũrore yogurt yaku, tũrĩtaga curd. Tũtakinyĩte hau rĩ, rĩigwo hau mathaa 8 nĩkĩ? Nĩ ũndũ fermentation yaku ĩkorwo ĩ well done, fermentation ya iria ĩkorwo ya take place. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ, watwĩra rĩu iria rĩu rĩbatiĩ gũikara matangi-inĩ maya mathaa 8. After mathaa 8 rĩu nĩ woka. After mathaa 8 ĩ, kwĩna ũrĩa ũkaga ũkona iria rĩaku rĩtagwo curd. Nĩwona ũrĩa iria nĩ ta ĩkoragwo ĩfomete in a way that kahuana ta kĩrĩa ta mũrengeti. Koguo ũkoya gĩciko, ũgataha kanini, ũgekĩra curd ĩyo njara-inĩ, wone ũrĩa ĩkũ behave. Yatinũkanga ĩ, ĩyo bado ũgatigana nayo. Bado yogurt ĩyo ndĩhĩte wega. Ĩĩ, ndĩhĩte wega. No wamĩigĩrĩra njara na curd yaku ĩgũkorwo ĩ firm, yogurt yaku ĩ sawa. Rĩu ũmĩrute rĩu haha ĩthiĩ packaging kana? Ĩĩ, rĩu haha ĩ, bado tũtikũmĩruta. Toguo kwĩna various type ya kĩrĩa yogurt iria wonaga, strawberry, vanilla, pineapple, mango nini. Rĩu haha nĩho tũgwĩkĩrĩra kĩrĩa citũ. Flavor. Ĩĩ. Hena flavor ya strawberry, kana nĩ ũrenda gwĩka atĩ strawberry peke yake, ĩyo rĩu no tũgwĩkĩra matangi-inĩ maya. Ũgakoroga, ũkoroge in a way that nĩ ũkuona ĩkiuma haha ĩkĩrĩa mũberethi-inĩ ũyũ, nĩ ũkuona strawberry. Ũka no nginya ũ taste wone kana flavor yaku rĩu nĩ njega. Ĩĩ. Rĩu kuma hau ĩ sawa. Kuma hau kwĩna kĩrĩa tũkoragwo nacio cia ku harvest yogurt itũ. Kuma rĩu hau ĩ sawa, no ĩthiĩ packaging. Ĩĩ. Rĩu okay, mũrori, nĩ wakĩigua yogurt ĩyo ĩigwo mathaa 8 nĩguo ĩkorwo ĩkĩhĩa. Kuma hau wamĩtakanga, Ĩĩ. nĩ kĩndĩ kĩu kĩmata? Ĩĩ, kĩnyamũ kĩmata kĩ nĩtũthiaga kĩ strong. Kĩnyitanĩte wega na ũguo okorwo nĩ ĩrarekania rĩ, yogurt ĩyo ti hĩu. Ĩĩ, ti hĩu wega, kana onakorwo ĩkorwo ĩrekanĩtie ũguo ĩ, kwĩna kĩndũ wĩtaga breaking the curd. Breaking the curd rĩ, ĩkĩiguana ũguo ĩ, no ũmĩkoroge, no ũmĩrute, no ũmĩkĩre fridge for like 2 hours kana 3 hours na ĩkorwo ĩ bado ĩ sawa. Okay. Mũrori, rĩu hau nĩho twakinyia ũigua atĩ yogurt ĩyo nĩ njega. After mathaa 8 nĩ wongerera flavor, okorwo ũrenda strawberry, okorwo ũrenda vanilla, pineapple, mango, hau nĩho hakoragwo ĩkĩongererwo thutha wa mathaa 8. Rĩu tuma hau rĩu nĩ packaging. Ĩĩ, hau nĩ packaging. Ĩĩ. Na gũkũ no mũ packageaga? Ĩĩ. Nĩ mũ nĩ mwĩkagĩra bagiti-inĩ ĩthiĩ ĩkendio? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tuma haha ũrathiĩ gũtuonia harĩa rĩu tũgũthiĩ tuone macini ya gũpack. Ĩĩ. Okay. Mũrori, mũndũ ũyũ wa kamera ndarainaina ũguo, nĩ mũndũ mwega, nĩ arathiĩ atũtwarĩte kũrĩa tũrathiĩ kuonio nĩ Ann, na tũrathiĩ kũrĩa makoragwo magĩpakĩra yogurt. Na rũciũ rũngĩ nĩ ngũkwĩra gũkũ to yogurt makoragwo magĩthondeka kana mapakijaga. Kĩo gĩkĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩmacini gĩa packaging rĩu? Gĩkĩ nĩkĩo kĩmacini kĩa packaging. Ĩĩ. Rĩu yoka haha? Rĩu yoka haha rĩ, tũmagĩra Nĩ manyu hĩndĩ ĩyo? Aca, tũmagĩra thitima. Kwĩna kĩrĩa ĩtũmagĩra, nĩ tuge nĩ ta kĩrĩa pressure. Ĩĩ. Kwĩna kĩmacini tũkoragwo nakĩo kĩhingũragĩrwo gĩgeka atĩ pressure gĩa gwĩka atĩ ĩrani. Ĩĩ. Oh, nĩ automatic rĩu? Ĩĩ, nĩ automatic. Ĩĩ. Rĩu tũka haha rĩ, Tũka haha kwĩna tũmĩberethi tũtũ ũrona gũkũ. Ũgekĩra yogurt yaku haha thĩinĩ. Gĩtangi-inĩ gĩkĩ? Ĩĩ. Ũkahingũrĩra kĩrĩa tũtũ ũrona haha thĩ. Haha. Ũgekĩra ikombe-inĩ ciaku haha. Yes. Okay. Rĩu tũkombe. Rĩu macini ĩno nĩ ĩcokaga, nĩ ĩthiaga ĩgĩ ĩthiĩ ĩthiĩte. Ĩthiaga ĩthiĩte. Rĩu tondũ na tũkĩrĩa tũcil twaku no wĩkĩrĩre haha, no tondũ rĩu ĩno ti kĩrĩa bado tũtirĩ tũratũmĩra burĩ. Seal itũ tũmĩkagĩra tũgĩtua nĩ manual, rĩu tũgũtũmĩra manual. Ũguo ũgekĩra ikombe ciaku kĩrĩa seal after haha rĩ, ũgacigĩrĩra seal. No ndwona rĩu marima maya rĩu tũtũmagĩra ma 250 ml tondũ tũtirĩ nayo ya 500 ml. Koguo 500 ml na 150 ml. Nĩcio mũkoragwo mũgĩpackage? Eh. Koguo macini no ũgũre ĩno kana ũgũre ĩyo ĩngĩ nene nene ya Ikoragwo ciothe ciothe igĩrĩ, ya 250 na 500 ml. Okay. Rĩu kuma hau iria rĩngũre nduka-inĩ? Ĩĩ, tondũ rĩu ũkũ harvestĩra rĩu yogurt yaku haha, haha nĩho ciraumĩrĩra ikombe ciaku. Kumĩrĩra hau rĩu ũkoya tũgekĩra, no nginya cikare fridge, ndũgatware yogurt yaku maybe wamĩruga ũmũthĩ. It's wakati sometimes nĩ wega kũmĩiga fridge for about maybe 2 hours, 3 hours, nĩgetha ĩkorwo ĩ kĩrĩa atĩ wega. Nguga atĩa? Ĩnyitanĩte wega. Azikunyitana, it's already imeshikana, lakini nĩwe kũrora ũrĩa ĩthiaga nduka-inĩ na mwene nduka akamĩendia thaa icio. Nĩwona rĩu wanyua nawe yogurt yaku ĩkoragwo yogurt ĩkorwo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ hehu hanini. Rĩu nĩyo nĩ wega kũmĩiga fridge for about maybe one hour. Okay. Thank you mũno, Anna. Rĩu ũguo rĩu nĩguo yogurt ithondekagwo. Ĩĩ, ũguo nĩguo yogurt ithondekagwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ kana mũrĩmi rĩ, ũngĩkorwo akĩenda kũrehe iria rĩ, no mũmũthondekere? Ĩĩ, tũtingĩaga kũmũthondekera, no no nginya twarie. Ĩĩ. Na arĩmi andũ arĩa me kũrĩa nja, mũndũ ũngĩenda gũthoma Gũthoma gũthondeka yogurt? Ĩĩ, ona to nginya onakorwo ũrenda gũthondeka yogurt ĩ, to nginya ũkorwo na macini ici nĩgetha ũthondeke yogurt. No ũthondeke yogurt manually. Ĩĩ. To nginya atĩ ũkorwo na macini ici twĩ nacio haha. No no ũthondeke yogurt yaku mũciĩ. Ĩĩ, nĩ wega mũno. No tarĩrie mũno ũrĩa mũndũ angĩthondeka yogurt mũciĩ. Ĩĩ, no ũthondeke yogurt wega mũno mũciĩ. Reke twambe tũikĩrie, tũcoke tũcokererie ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa mũciĩ rĩ, korwo ndĩna macini ici nene rĩ, ingĩthondeka yogurt ĩyo atĩa? Mũrori, reke twambe tũikĩrie mũririkanie o rĩngĩ twĩ gũkũ mwena wa JKUAT na ndĩrakwĩrire ĩno tũmĩtaga university edition, kana nĩ kũrora tũrarora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa university citũ nĩguo we mwĩrori ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa gũthiĩ na mbere gũkũ na ũndũ ũcio tũrute na nja ũkorwo ũgĩgũteithia. Na twĩ haha na madam Ann nĩ wakorwo agĩtuonia process ya gũkũ JKUAT ya gũthondeka yogurt. Ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgũcokereria.